Ithaa igiri cia kiroko, hindi mwiruri mbugu araharirie mai mahiu ma gutukania iria. No ti iria ria kuruga cai kana riake ria kunywa. Uyu niguo ukoretwo ari wira wa mbugwa kwa ihinda ria miaka enana runyanjira-ini rwa nyamu rwa Shedrick mucii munene wa Nairobi. Akidani confirm. Tuko watu tisa. Kuna tũcaũ twa njogu tũrĩagwo. Twakuirwo ni manyina mao kumana na itũmi itiganĩte ta kũragwo ni agwĩmi, ndwari kana gũtigwo ni rũru rwa njogu mĩciĩ-inĩ ya andũ rĩrĩa ciaumbuthũrwo ni mũingĩ ikĩrĩirio mĩgũnda-inĩ yao. Gakinya no nginya gaikare rĩu kumagia hau woya ithenya rĩa nyina. Rĩu no nginya gaoka ũgakahe handũ ha gũkoma one kamũkondoro kamũrĩngĩti goe kahumbĩra gatirĩ na kĩndũ gĩa gũkongerera ũrugarĩ ũgakĩongerera kamũrĩngĩti. Tariki 15 mwaka wa 2022 Imenti ya Rugongo County ya Meru. Ndege ya kĩbĩrĩrĩki ĩkĩũmba rũnyanjĩra-inĩ rwa nyamũ rwa Meru, no ndĩrehete kana kũgĩra mũteti ĩgĩrĩte gacaũ ka njogu thutha wako kũhonokio gakwamĩte mũtondo-inĩ wa ndoro kwa mũrĩmi ũmwe itũũra-inĩ rĩa Nyambene. Gatiganĩirio nĩ rũru rũrĩa gathiĩte naruo mĩgũnda-inĩ ya aikari. Kahonokio karehirwo rũnyanjĩra-inĩ rũrũ na kũheo tũrũ mwerũ hamwe na njaũ ingĩ cia njogu iria rũgano rwacio rũkuhanĩrĩirie na rwako. Andũ arĩa Meru nĩ mwekire gĩko kĩa bata mũno tondũ nĩ mwaheire Nyambene ũtũũro wake ũngĩ warĩ ũthire. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ e moko-inĩ mega. Na kwa sababu wamezoea kukimbizwa na binadamu msituni, especially the poachers, wale wanataka kuwaua sababu ya pembe yao. Wakiona binadamu wanakumbuka, huyu ana haja na pembe yangu, huyu ana haja ya kuniua. Kwi njogu ciĩ marakara, o ta ũrĩa mũndũ akoragwo na marakara. Na kwĩ njogu igũthondeka ũrata na ihenya, o ta ũrĩa gũkoragwo kwĩ mũndũ mũngĩgĩa ndũgũ na ihenya. Wanaishi kwa familia kama binadamu, mama na watoto wote, boys and girls. Sasa kama huyu naona ni mgeni, hajatuzoea sana. Amekaa hapa kama wiki mbili, hajazoea watu. Anakuja kujaribu kunyonya lakini tena anataka kugonga. He's not sure. Bado anajaribu. Sababu bado ako na ile mentality ya kwamba binadamu ni mbaya. Maugite mitugo ya njogu no ta ya mũndũ. Na korwo mũingĩ wamenya ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka rĩrĩa rũru rwa njogu rwa mahithũkĩra mĩciĩ kana mĩgũnda-inĩ yao, mĩtino ĩmwe no ĩgirĩrĩke. Usiende kupigana naye, ita wale ambao ni walindaji wa wanyama. Guoko kũu wona mũguoko nĩkuo guoko kwayo kũrĩa ĩhũthagĩra mũno kũrĩa na kũnyua maĩ na nori niũrũ rĩayo tondũ nĩrĩo ĩhũthagĩra kũhuhia. Wakati ndovu amekasirika, atakuja kwako kama ametoa masikio yote nje, amepend tranga yake namna hii. Hiyo inamaanisha ndovu ana haja ya kupigana. Ikiuma gũkũ ciakinyia mĩaka ĩtatũ kanena, ciarĩkia kwĩmenya ikoragwo ithomithĩtio gũikarania na gũthondeka ũrata na mũndũ ũũ atĩ ĩgĩcokio gĩthaka kwambĩrĩria ũtũũro ũngĩ ndĩkoragwo na ũthũ na mũndũ. Nyamũ ĩyo ĩkoragwo ĩkũĩ o ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrera ng'ombe gwaku na ĩkoe kũmenyete. Atĩ waria na hau nyamũ ĩyo nĩ ĩramenya ũcio nĩ mwene ng'ombe. Kwoguo ona ĩno nyamũ rĩrĩa tũrerete ĩgakinya kũkinya atĩ nĩ wamĩrekia gĩthaka, ũthiaga onawe wamũcamania nayo no ĩgũkũmenya. Ndovu anaishi kama binadamu miaka 60, miaka 70. Lakini wao wako na meno, the molars. Hiyo molars inakuja in stages. Every stage inaishi kwa miaka 10. So every 10 years they get a new set. Every 10 years they get a new set. When they are at 60, wamepata the last set. Sasa hawatapata meno ingine na hawezi kula sasa. Wanakufa kwa sababu ya
njaa. Mihango ya kuhonokia njogu kuhitukiru nyitaniri wage kudigia Shedrick na ruho geruwa kura matanya mushia githaka ruwa KWS. Ya mbele ilio miaka mirogwe na netano mihituku ni family ya David Shedrick. Mena mutumia wake Daphne Shedrick. Wirolio tigieto mokoine mamwa na wao Angela Shedrick. Ne mierie na kumaliria nyambeni. Ahonokirio mierie na mihituku kuma county ya Meru. Na leu thayoria enaguo. Na kuonania wendo gatagati gake na aria mokaru nyanjara-ini ruru rwa nyamu ni kionereria giati nyamu ici citikoragwo oru na mundu na kaingi andu moritio magitikagira gukorwo magicitanira kuri aria makoragwo maki ramata nyamu cia githaka handu ha gucihuraga amu oru ucio niguo cungagiriria uthu gatagati gacio na andu. Ngiribotera inoro TV kuma runyanjara rwa nyamu rwa Shedrick County ya Nairobi itagwo Jenga. Kwa boy.